Thathaurira maria me thiini wa riboti ino. Oh yes. Ni tondu ya kuhutia na yahutia. Na yahutia maitwe kuria gicagi. Aha, karibu sana. Thengio muno otwaguo ndangugwetete ringi njitagwo Mutonya wa Njenga kuma kuria mwena wa Kikuyu. Kuria gwitu Kikuyu andu methayo na matiri na uru mahorerete wega. Riboti ni yo riu ni akiuma riu otoria president Mugathe aragitinda agitwira mundu ethomere na aria matarahota guthoma magoka magathikiriria tugatwarana hamwe nigetha tuhote gukinyukania ikinya tumenye haria ruriri turorete na niki gitu kiega githiini wa riboti ino wega ni mundu ethomere nigukoretwo na mihuhu mingi muno ikoretwo igithii na mbere na riu gwicirio muthi niguo andu makumenya uma wa uria riboti ino ihana na koguo no wega tukorwo tugitwarana kahora ikinya gwa ikinya nigetha tugerie guthurima kana maundu maria mendekithia maria Mount Kenya kana atongoria Mount Kenya mendaga marorwo megie representation kana megie ugai wa kigina kana hihi ni marahotire gukorwo magicapture thiini wa riboti ino. Yes, thegio ndira kono gothu tikimithiranitie yothe no nitukio riu ino tondu tita hindi atugaga ni twekereire yuke riu yes riu iho na ngwicireke twambiririe na mawoni maku iguru rigie riboti ino nigetha tukorwo tukiingira muno riu thiini wa devolution no tambo tuhe mawoni maku iguru rigie riboti na BBI. Riboti ya BBI na ni koretwo mieri ya kwitandatu ikigwetwo ikuma hinde draft ya mbere ya kiumirire andu matuire ni makoretwo makeria maundu mayo na andu maria muno ni mariganagirwo gitumi gya gwika undu na niguo ni meciria-ini makwa hari tondu kwari na andu eri manyitanire makigeithania ira tweta handshake na makiuga ni makira kamiti ya guthuthuria kiria gitumaga bururi uyu kwagia githurano gukorwo na ngui na ngui cia riu haria tukinyite ni turiganirwo gitumi gia kwanjiriria kamiti iyo steering committee na BBI iyo kugiriria na kwa na maundu kenda maria magikaria magithugunda magikiuga nimo riu githikiria maundu maria mothe turaria meja ya gitumi gia kwanjio committee iyo ya steering committee ni raigua riu na my friend aroigo horo wa ruriro rwa Gikuyu ka maundu mao ni mariri horo wa BBI building bridges ndiagirwo kwariria maundu macio ma Mugikuyu ka ma Mujaruo yagirwo kwariria kire gituma twike atia o hindi ya kinya githurano tugeka atia tukarwa na ndathomire draft ya mbere riu ni thomete drafts iria ciratuire ho na gucio ni tweet irarumite kwi BBI secretary oiga ati nyambu icio ciothe mwina cio ni fake no gwiciria o mundu randikite hinya anyitete kiundu kumana na maundu maria maririirio ni tweheririe haria gitumi kiria twanjitie building bridges tukenjia maundu mangi ma siasa na ni mori twinamo ivuku-ini riu ya BBI ukiuga siasa no kuhirenda kuga atia kuga atiriri na hii andu tuko twi sometimes engineer tuko na thina kidogo tuko na reason ya gwika undu tuga tugwika atia moimiria maharia muhurori magirwo ku address kiundu kiria giekire atia twanjirie nakio atangi address ri twija wohoro haya thegio na maoni maku no kuhia nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndere. Well ni ndirona report ino kihumo kia horo uyu kiari kuhonia bitika iria cikoragwo ku hindi ya githurano ni ukuririkana ati mwaka umwe tutanathie githurano na kahinda ka mwaka ringi umwe after githurano tweka ni gukoragwo na ngahiha nyingi muno biashara cikahotoma ni tondu wa macindano ma gisiasa maumirira mauma gugakorwo ringi he mundu uraigwa tataiganire push and pull iria ya kuri igoti-ini karehe igatuma andu makorwo na wagagu thiini wa bururi na ngeciria uyu ni undu umwe wa maundu maria marageragia kuhonio ni BBI report ino na muno makiria ni urona ni ukuririkana ni rekiriire uhoro wa winner takes it all na gugagituika ati ono uyu wagioka namba igiri kuririkana taru mundu gwitwo Raila Odinga tondu no gikoretwo agioka namba igiri kuma 2007 2013 na 2017 kona mundu taru githurano kiu kirathirire ena hakuhi milioni 7 kura no gacoka okerwo thengia gukorwo na kura icio milioni ciaku 7 wecoka mucie weterere miaka ingi 5 weterere githurano giki kingi na koguo cio ni undu umwe wa maundu maria maragiria kuhonio ni BBI na muno tondu wa introduce giturwa kia kindu gigwitwo leader of official opposition uri heagwo gaturwa thiini wa National Assembly ya bururi uyu
na agacoka akaheo mahinya ma guthondeka nginya shadow cabinet yake nigetha ahote kuruta wira wake wa ku oversight thirikari kana kurora gutuika official leader na capacity na gukorwo ahetwo hinya ucio ni thirikari na koguo iyo ni njira imwe ya maundu maria ndirahotire kuona thiini wa BBI. Wakeri ni undu wigie devolution ni ndironire wi uhotani munene muno kuri devolution tondu kigina ni marakiongererwo kuma gicunji gia 15 harĩ 100 nginya gicunji kia 35 harĩ 100 na ni undu ukoretwo kirwirwo muno ni ukurikana nginya kuria Senate harwere irari nene muno irari ya kugeria kuongerera mbia nyingi cicoke mashinani nigetha Wanjiku ateithike nigetha development eingihe thiini wa matura maitu. Mundu uria ndironire uracokire arateithika muno ni mundu ugwitwo MCA na ndiraigua uguo tondu ndanakorwo ndi member of county assembly ni njui maita maingi MCAs aria mari ku rita ria mbere na aria meku rita riri ria keri maratwirwo na maundu na mehia matari mao ni gukorwo ati riu mundu uria wi kuria mashinani areciria we niwe wagirwo ni gukorwo na kigina gia bara we niwe wagirwo ni gukorwo na kigina kia mai we niwe wagirwo ni gukorwo na kigina kia matawa no riu BBI ni rageria kuhonia undu ucio na gutigirira ati mundu uria wi haria thi uria MCA to nuo kuhiriria Wanjiku muno ni araheo kigina giake kiria kiretwo Ward Development Fund kiria kiri controlagirwo ku ward ringi gugithondekwo ga committee niguo ndiragicirio toria CDF ithondekagwo andu makota gukorwo makirora maundu mao ma o muthenya na gutigirira ati matura ni makura na koguo hari nie ngona macio ni mamwe ma maundu maria ndironire thiini wa report ni rageria gukiwa ndita mu youth ni ndirona no kuri na mundu gains iria cikiri thiini wa BBI report ino gugithondekwo youth commission iragituika gukorwo na chairman na andu angi 6 iria iroraga maundu ma youth na agenda ya youth agenda thiini wa bururi uyu na magathondeka mendekithia maria maritwaraga ringi bunge kana bunge nene ya Senate nigetha makahota gukorwo magiteithiriria aria students a university ni urakionire uhoro wa HELB kuragituika mundu ni arikiheagwo grace period ya miaka 4 utananjia kuriha ni kaundu gakoretwo tukiaririria muno na rungu korwo ona nduri urona wira na nwanjirie kurihio wanjirie na ni bururi uyu no kuri na gathina kau ka mieke yo ya mawira gukore kioneka ni kuri no uhoro wa ayuthi gukorwo makiheo tax break ya miaka 7 kuma haria wanjiria biashara na koguo ngona ni report twagirwo ni kumirora na njira nene muno njira nyandandu kumakiria nigetha tuhote gukorwo tukime understand wega na tumenye niki gitu ge thiini wa BBI no riu tuyuka maundu macio mothe twakorwo tukihutia iguru riamo ni mamwe maingi maria meki thiini wa document ino na ringi no wega nigetha nginya Wanjiku rimwe tugakorwo ringi tugithie bit by bit o kahora na nigetha tuiga uhoro wigie youth uhoro wigie besa icio makorwo magikirwo matirire haga tax twagetenderia hau no umuthi kwa hinda itombe tutenderia uhoro wigie devolution na no uhutio ro hanini kana uhoro ucio ringi mundu akwena document eno ndinayo karatathi-ini ga 17 oro hau hari athe fiu niho uhoro wigie devolution wikireirwo no kuhe muno utanathi gwitaririo makiria na kuumbere na urario uhoro wigie ati a Kenya ni monanirie hevata muno wa gutigwo na devolution uhoro wigie gwikira devolution hinya na makiendekithia ndikahutio kindu naki koguo o uria restructure uria ri governor atigoro hau MCAs matigoro hau nigetha kugie na uhoro wigie go strengthen devolution dio woni wa kuiguria ndeto no uhoro wigie nginya allocation ya 35% ikorwo igithia thiini wa thirikari cia matura undu wigie devolution wi katiba ira twahitukirie mwaka wa 2010 na katiba ĩyo twamĩhĩtũkirie thutha wa mĩaka hakuhĩ 15 tondũ yajĩtio 1997 na nona katiba yonekire 2010 na katiba ĩyo ri mĩaka ĩyo yothe ri nĩ twarĩrĩirie maũndũ marĩa tũkwenda ta andũ a Kenya na tukiuga katiba ĩyo na maũndũ tũkwenda 20% makwenda gũcenjio whatever but basic yari muno tutware thirikari na ũtongoria mashinani kugu hatire mundu ungiravingire hatire mundu ungiraririe anything na katiba yo twathitukie 2010 number 1 maina wake mu tutire twatuika akome implement yothe tutire twatuika akome implement yothe miaka 10 kututikoretwo na political goodwill tutikoretwo na need ya kome implement twame implement ire ni gutuhutia na turi andu akoroku no koroku cio itu ni gwika atia ni ukuhutio neo koguo devolution there in a question ati yari na ni go cause conflict ithurano-ini
ndori kana haria gwirire haria kabere gitumi gya kwa jihoro uyu ndingia korio na anything to do with that ni macio ni maundu marenda kwira we are doing maundu ma kweherera. Number 2, fati nitwaiguanire hindi yo ati kigina kiria counties cireheagwo ni 15% ya the last audited accounts. Na cia Kenya no ikorwo tukorwo thutha kidogo koguo itaranagio ina miaka 3 ina mithiru niwe heanagwo 15%. Katiba kiuga atiriri 15%, minimum 15%. Gitumi kia kuga uguo ni kuga atiriri thirikari iri hori ni ari na liwe ya kuongera to whatever level mungienda. Ni ndaigua argument ati ni kwenda kuhota kugia president ungi ukugiria and all that. Na nikio kwi executive na gwako na legislature nigetha legislature moiga no mwaka uko na even 40% even 50% nigetha ma advice ke executive na executive to do make ke to make a decision yo no katiba eno no meru ni ratwara executive buge to prime minister na thirikari yothe cabinet ministers iroiga mathie buge, which means utiriko na executive na legislature to tugari utwe 3 arms of government executive, buge na judiciary. Ni warehe prime minister buge, ni warehe ma minister buge, ko thirikari na buge ni megatia ni manyitana. Wachoka appoint ombudsman korea judiciary uri control no ni president kwani kuone ni weheria na tutige kweherio wa gwiciria atiriri maina tondu ucio ni gundu ndiraigua rimwe ukikati meciria ni makwa tutige gwiciria atiriri ati turathoreka katiba ka turathoreka maundu ma miaka iri turathoreka maundu ma postility ma miaka igana eguka ti mandu aria meho no matuko maroka tondu haro turwa tondu mundu acindwo muthe ni arega andora maguka thutha-ini ri matigukorwo makirega in the same way. Katiba turathoreka ni ya miaka 200 300 maria magutongoria bururi uyu. America matongorio ni katiba ina miaka 300 mamicenjetie maita 40 miaka igana 30 na ni maundu specific ko devolution yari ho devolution twekirire katiba ya 2010 na devolution there ina question whatsoever. Na ikoni allocation ya funds do not require anything else. Nekenya bejugio maendekithia ri ni maoni ma committee ya thondekirwo ni president na Raila Odinga mutongoria wa ODM. Committee yo ri ni maandika ki report ugwicio muthe magutu advice next step. Toru andu maratu ati ino ni referendum document njire muthikiria witu wajiko ino ti referendum document mani maandikithia makuga atiriri uguo niguo tureciria kwagirwo gwikwo atia kana ni njega kana ni njuru uguo niguo maandikithitie nigetha riu matuonie mwerekera wa next step no yo kwandika bill cithie parliament nigetha ihitukio hau niho tugwika atia tukumenya umuthi but in terms of devolution atiro ndu mweru yugite no ria wari ho na nitukwendera naguo. Yes. Ukihutia hau uguo haria mwathi akorwo agituhutirio riu devolution aruga ni undu ukoretwo kuo ni haria utakoretwo tukirutithia wira na muthenya wa ira mutongoria wa bururi ni arakorirwo akiariria muingi kuria mwena wa Nyeri na aroiga rekei tutige kuga tutie ngano nyingi reke twikire undu uyu watho-ini thiini wa gatiba nigetha na mundu uri ungiuka ecirie undu ungi ndakahota gukorwo agicenjia ni tondu watho ucio wi thiini wa gatiba. Guga BBI ni raheire devolution uhotani munene muno na gwiciria ni imwe ya devolution iraginire muno thiini wa BBI report ino. Wa mbere ni toguo gutaririe ngauga ati kigina ni kirakiongererwo kuma 15% nginya 35%. Na njire andu aitu a Mount Kenya aria maiguaga ruthiomi ruru rwitu rwa Gikuyu ati gwa kahinda gaka twina munyaka muno ni tondu president ni witu tondu president aumite gicigo giki gitu kia Mount Kenya. Na koguo kahinda-ini gaka ona hakorwo ona hena goodwill ya state ya gukorwo tukienda gutindika uhoro uyu no menye ni turacoka tukaririria uhoro wa githurano gia 2022 na gukorwo kwina uhotekeku munene muno wa gukorwo na gutiri mundu wa Mount Kenya kana Gikuyu-ini ugakorwo akirugama gituro-ini kiu na koguo kindu kiria tugakorwo tutigitwo nakio ni devolution ni county government yanyu ni governor wa kwanyu
na ongorwo governor wanyu ndagukorwo na kigina ndugecirie ni gugukorwo na development na koguo yukite igakinya gicunje kia 35 harĩ 100 nayo ni minimum koguo no icoke ona yambatire no ikinye 40% no ikinye 45% kuringana na goodwill ya muthamaki wa bururi uri ugukorwo aikarire giti-ini kahinda-ini kau na koguo ngona hari ni a big plus kuri devolution wa keri MC uri ugukorwo githura riu to uhoro wa kuthura mundu uwi kwaria ni mundu nginya ungihota ku manage kigina na ungihota gukorwo ena maundu megie development tondu nake ri ni agukorwo akiheo gicunje kia 5 harĩ 100 he county revenue ikuringana na mendekithia ma BBI na koguo agikorwo mundu ni agukorwo akiheo mbia kwa muhano county ta ya Kiambu ndreciriria MC ni agukorwo control thiini wa ward milioni ta 20 nginya 25 so icio ni mbia njega muno cia gukorwo ugispa development thiini wa matura maria kuri devolution no hari na kaundu ka governor gutwika ati riu atumia ni marakigainira na njira nene muno ni tondu kuragitwika governor agikorwo ni mundurume no makarani mate akorwe mutumia na deputy governors ni ukurikana gwa kahinda kanene makoretwo na inegene muno makigwitwika ati urathurwo wi deputy governor no mwathie kuria governor ndarenda gukuhe wira governor ndarenda wonekane to uramukira kana to urashine na koguo aige makarelegatwo thutha kurikana Kiambu na gwiciria county ta ya Nyeri ni kurakoretwo na thina ucio muno ugitwika ringi deputy governor ni aroneka tarageria gukira governor ni kurikana nginya Kiambu iyo ni haro imwe ya iria ciatumire nginya mundu gwitwo Ferdinand White twehere na riu uria wari deputy governor niwe governor kahinda-ini gaka no BBI nayo ni rendekithia ati mundu uyu uratwika deputy governor akorwo akiheo wira thiini wa cabinet akorwo na position ena department ya CEC thiini wa county kumaanisha ati mundu uyu hatiri hindi kungitwika ati idle ati ndari na wira araruta thiini wa county government na ngona maya ni maundu mamwe maria BBI irageriria kuhonia tondu a Kenya aingi ni marayumiritie na njira nene muno na kuga ni turabatara devolution andu aya ni turahota kumakinyira ni turaona tubara ni turekirwo maramu ni turona matawa at least ni marakana riu na ngoro hena thina ni uramenya no kuhurira thimu na koguo ngakenerera muno ati devolution ni irageriria ku address maundu maya mamwe nigetha tuhote gukorwo tugitindika na tugithie na mbere yes thank you no kuhituke tukimrika nigetha tukuruka tugicokeria nigetha tukorwo tugithie na mbere ringi mundu no akorwo kiuga mbeca ici ni cioka no uhoro wigie corruption ni undu umwe wa maundu maria makoretwo mahutitie county ni tondu nginya tatha ici turoigo uhoro wigie 50% minimum ugumania okorwo thiini wa county ugumania ni ukoretwo wakiririe na njira nene muno makenya ringi no tukorwo tukimrika kana hihi hena mutaratara uria uigitwo wa gutigirira nginya maundu megie kigina giki kiarekerio thiini wa county kana ni gukorwo ikihuthika uria gukiagirire gwice tukorwo tugicokereria twambe twikirie ro hanini muri wa Kameme TV turie kiuria giaku iguru regie maundu maria turathie na mbere na gutereta na turamurika uhoro wigie rivoti ya BBI neria igukorwo kirugurio muthenya wa umuthi na nigetha andu makorwo makimenya niki riu kuma ha tuguthieko ni tugukorwo ringi kwina mutaratara wa andu gukorwo makiunanira njungwa nigetha magie na uhoro igie kumurika maundu mamwe na nigetha matuike makugarurwo ta maria marathie mathiite na mbere na gukorwo makihiuia ciande na njira nene no mbere yo kana mbere atuikirie nyambe nguririkania ati ni undu wa kunyita mutongoria wa bururi mbaru kuhingia Big Four agenda Top Care Land Investment Limited marakumagaria na rori ngima ya mahiga o uria wanyita kana wakorwo kigwatira broti kuria Juja Paradise Phase 4 mugundo uyu uthiurukiirio na rugiri rwa thitima na wina kiateka kana wina murori mathaa 24 na wina mai makanju na maria riu ningi ni tondu ni makiuraga kwina matangi maiganu magutigira kwina mai farafara thiini wa gicigo giki ni thondeke igekirwo kagoto kwina street light na ikahandwo miti na mahua oho kwina fire assembly point na greenfield yacia na guthakira na handu ha gukorwo mundu akihuruka ni ciringi 795 tu na no ukorwo ukigwatira broti ino na ciringi 50 na icio ingi mukorwo mukiarira mitaratara ya uria gukorwo ukiriha mbeca icio no macerere kuria Ruiru Town Great Towers kana uhure thimu 0748 103009 0748 103009 mukorwo mukiaraniria na Top Care Land Investment iguru rigie uria ungikegwatira na broti tukwamba wikirio ro hanini no ni turacokereria nigetha tuthie na mbere na kumurika maundu maigi mamwe ma maria mekiritwo thiini wa rivoti ino ya BBI ndukabashemeta
Orenge we karibu muno guku thoko ya Haulo kuria uingiraga na kivao. Waingira na kivao ukagia na kanya ga kwigurira kiria giothe urenda thoko-ini ino. Na namba yaku ya mwanya na ya the view. Na muthenya wa umuthi twina muguri uria urainuka na nduthi reke tumumenye mundu nu. Ni Onesimus Mwangi wa Weru. Kumako. Kuma ya mwanya na unique nigetha uhota kwigurira nduthi ino. Ndamigurire namba 2,600 ma 15. Nduthi nduka-ini yumaga makiria ma 100,000 ukigura nduthi 2,600 ma 15. Re mbeca icio Ici ciothe haha 2,600 ma 15 kwa ikira nginya maciringi maya ma tene ciothe ndekira hau. Umenye urainuka na nduthi yaku hura kidole haha. Bas rithiti ino no yaku no riu we chavi cia nduthi yaku riu nicio ici uraigua te. Ni ndiraigua ngenete muno. Ngoro niratuma Ndiraigua ngoro ta ĩ mutwe. Ukwira andu anya ikuru ate Ngumera magure nduthi kwa Haulo na mbeca iria nini muno. Onesimus agura nduthi ya ciringi 108 na ciringi 2,000 tu na 615. Niki wetereire? Bid now. Oh yes. Bid muthenya wa umuthi na Haulo oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao haulo.co.ke kana paybill number 777,892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na yu tumaciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Oikararie nĩ tabarĩra ĩkoniĩ airĩtu atatũ nĩo Mwĩhaki, Njoki na Gathoni. Ngũrani yao nĩ ta thĩ na igũrũ, no igũrũ wa mau mothe no nginya maikaranie. Mwĩhaki rĩu nĩkĩ mũrorania? Tũikaranie gũkũ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thagio gonyite geni oro ringi turathie na mbere na kumurika maundu matiganite maria mendekithitio thiini wa riboti ya BBI na ino nyitite haha uguo ni riboti iyo na iria gukorwo ikirugurio muthenya wa umuthi nigetha tumenye rio neteo na tukorwo tukimenya ikinya ria gukorwo gikinyukio kuma muthenya wa umuthi. Koguo mwerekera mukinyaniru ni gukorwo kiheano na toguo urona thiini wa TV ni yaku ni ati guku ni Bomas ti haha ni studio no ni urona bica ingi iragithie na mbere haria andu maragithie na mbere na guthea rwimbo acio riu mekuria Bomas na ni kwihariria marakihariria ni tondu atongoria nio magitanyitwo mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta, mutongoria mungethaniro Raila Odinga nio magukorwo makiruguria riboti ino gwete haha na uguo andikitu mekuria sheba kuria Bomas niguo gutigirira maundu maria magukorwo magithie na mbere gukihanika ni twakorwo tugikimamenya kana twamanyita turi guko na oho kuma haha hindiria riboti iyo gukorwo ikirugurio ni tukorwo tugithie mwe kwa imwe nginya kuria Bomas na nigetha tukorwo tugikinyitanira nao. Uguo ithue tukuma hindiria maundu macio magukorwo magikiambiriria kuria Bomas na nikio ndirakwira gutiri undu no mwe ugukuhituka, gutiri undu no mwe ugukurugirira bata ni uthie na mbere na guikarania na ithue tuthie na mbere na gukimurika ndeto iria iragithie na mbere macio ni mehaririria ku bica icio ciothe uramukira thaa ici ni cio ria maundu mahana kuria Bomas of Kenya na nikuo gukorwo gukirugurio riboti ino ya BBI ni koretwo ikirehe ngucanio nekoneka ta iragayukania andu amwe na ari angi
uguo ucio ni undu umwe gwiciria ugukorwo gikiriro noritu muthenya wa umuthi mutongoria bururi ndi eriga gukorwo agitungana na andu guku Nairobi ni eriga kuga we wendo wake ni andu atongoria othe makorwo makinyitana akigweta horo ye mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga na akiuga uyu ni ndikitie kurehe twi nake na riu mageria maria meho ni gutigirira andu a Raila Odinga na andu a William Ruto uria ni munini wa president ni makorwo makirira metha imwe na makorwo magietha gacira karia geguteithia Wanjiko thiini wa studio cito twina Alex Mwathi uria ni muthathauri wa maundu ma kiuteti na atuguthie na mbere ona itonya twinake thiini wa studio cito na nige tugo tugithie na mbere na kumurika maundu maya othe ni athathauri a maundu ma kiuteti na maria turekererwo ritu ni uhoro wigie devolution na maria mekireirwo ritu muno makiria uhoro wigie gicunje kia 35 hari igana kigina kia bururi gukorwo gigitwarwo thiini wa thirikari cia matura tugicokereria maundu maya ni mega muno kwi Wanjiko tukimaigua uguo turamaigua ni tondu ciringi kana 35% ni mbeca nyingi igitwarirwo Wanjiko kuria matura-ini na kuroneka ta kiria marendekithia ni gutwara utongoria riu uthie mashinani weherio guku iguru ati twina president tuwikana tutoe tutware utongoria kuria mashinani tutware iganda kuria mashinani na ni gukoretwo kwina kiriro mbeu njithi tutire na mawira makora MC nake akauga nie na uti urige muteithia no thire nduririe governor maru woni waku ni drona tatwerekeire handu Alex tungihura siasa ri tukoiga kiuru tukanirira na sauti nene muno tugutura haria turi tondu ta atongoria ni magirwo kwanjia gwiciria kihonia kia maundu maria maroneka ta imwana kwaga wira mwana kwaga wira ri itingona wira tondu thirikari ya county ina mbeca nyingi utiri kuona koguo ene we mawira monekaga tondu ni kwanjia kindu twita muga create production nigetha andu makandikwo mawira-ini na andu makanjia mawira mao macio maundu matihotekaga ati tondu thirikari ya county ina mbeca nyingi koguo ni turahurwo siasa hau maina thina uria twina guo Kenya umwe wa mathina maria twina mo Kenya ni atongoria maikare thi meciria ndenda wicirio rucini ruru ke mbeca cito ciothe iria turogotaga ri turogotaga na KRA turogotaga mwaka umwe 1.6 billion cigana 1.6 billion mathire maria matukombete miaka eno 10 mithiru ri turariha 980 billion koguo mwarogota 1.6 mukariha mathire 1 trillion 1.6 trillion mukariha ki 1 trillion watu wana beshigana 600 billion ugashoka ugatuika current expenditure ya thirikari ri ni billion 500 koguo ati wana beshigana na bilioni igana rimwe ko beciri ciagirwo kuganio matura-ini ri ni cio bilioni igana rimwe which means beciri cio turaririria na beciri ikoragwo ikiheo matura ri ni gukomba turakomba which means ore twathi na mbere beciri turakomba no gututhi tugikaga atia ikiongererekaga utongoria wagire gwiciria atire nete tungiatwike atia ture break hau wi nige tutiga gukomba muno ĩ nigetha tuone tondu obviously tuthondeka ta budget ile turathondeka ni trillion igirima I think ni trillion igina girima na manana 2.8 trillion which means turathondekire budget tugitanyaga gukomba 1.2 trillion na niko turekirire limit ya gukomba 9 trillion kivakia kimango cia twari na thira wa trillion imwe kuni kuonania atiriri hau niho thina uri tondu turahuthira kindu tutari na dina thina na 35% no utongori ni wagirwo gwicoka na thutha nigetha Wanjiko amenya atiriri onero ni akuheo 35% ri ni mbeca gukorwo akombeirwo ikarihwo niwe na ciana na ciana ciake number 2 ni undu kiwega muno gwiciria atiriri ati every county no iheo ki 35% no sheria iria ciho muthiri itigiritie in fact ono muthi uyu county government ni heagwo almost 25% umuthi uyu tondu katiba igite ki minimum ni tukuthira bilioni 10
ni atwitikire oguo undu tungika tutaina tago waste billion 10 meciria ni makwa is tutiagirwo waste besha nyingi oguo na referendum iria iguka to maundu maria maingi me report ineo my brother no mekike na bunge guikara thi mariririe mahitukie sheria ona ya 35 no mahitukie sheria tondu yugite katiba yugite minimum koguo ndi magiuga ikorwo 35% na sheria ndigiko imugaru na katiba na magirio gwika oguo ni maundu mega ni maundu marecirio mega na ni maria Wanjiku oigire no maundu macio ri ni maundu mangikika utari na nyamu iratinde gikwetwo ya referendum kana rige hihi maya kiona tungigithie thiine wa bunge kwa gukorwo kwina mungethaniro munene turia turakionete ringi hindi ria turakire ha Senate gutiri mundu ungirega mbeca ciumire icio irahuragwo icio ni mawira maturutaga yari kieleweke na tangatanga nio meka mathimanaga hinya no wina hinya gukira uria ungi makavinga just for the sake of ya kuvinga tungithie kwarĩrĩria uhoro wa 35% bunge ndiuce he mundu ungivinga sheria teyo I don't think so aya mbona mutonya kuringana na uria muthuri ti mwathi aroigane ati maundu maya mothe twinamo yes tonginya tutinde tugicoka kuria ona gutika mutongoria wa bururi rega kwaria na kiuga ni makwina maundu tungithondeka no ni tutige kuheana pana ndona mundu arwarite malaria gwiciria miario ni Amerika na kwire twari nawe tukemehutia niki fata munene wa guthie referendum nigetha Wanjiku ateithike haria ni uriku gutiri undu mwega ta gwikira maundu macio mothe tutura twaragia thiini ta kumekira thiini wa watho nigetha kungikana kinya ati kwina mundu ungi woka aikarira giturwa kiu utari na goodwill teria president arabonania thiini wa process ino ati ithui kigina kiria twikirirwo hau ya 35% umenya katiba tha ici irario horo wa 15% kugo kumiruta kuma 15% gutora onoguo mwathi auga ati no gukorwo ikinyite nginya 25% iyo ni goodwill ku ni kwenda kwa mundu no tori andu marathi mundu athiaga ringi ukauga reke ndathie kanitha ukaruta mbia ciaku cia harambe utiri mundu ungi kwandikira ukuruta mbia cigana waruta ngiri umuthi na hindi ingi no urute ona 10 na hindi ingi no urute 200 na gutiri mundu ugukuria no ikiritwo thiini wa watho gicunji gia 35 hari igana minimum ni kuga ati o county ni gukorwo ikibenefit mundu haria ari we bata kiria wina bata naguo munene muno ni uthure governor mwega ukuhota ku manage mbeca iria aranengerwo tutanathie break he kaundu kangi ucokire wa gweta wori atiriri hihi tukwenda gutuika ati tuongerera BBI ucoke ungumania wigihe kana corruption igihe thiini wa counties citoke mihuko-ini ya andu toria turakiona kahinda-ini gaka tondu ni urakigwa hakuhi county magavana nuthu yamo me magoti-ini na me maundu-ini macio ni maranyitithanio na marakuruhanio na maundu macio ma corruption BBI report nigeretie ina a whole chapter irario horo wa corruption na ikiario horo wa corruption ikagweta uria bia icingicoka ungituika ni wiyite na cicoke na njira ya naihenya uria kesi cingitengerio kuria magoti-ini uria igukorwo strengthen hinya wa mundu gwitwo auditor general na control of budget utigirira ati ni marathurima projects na ni marathurima mbeca iria ciracoka cigathie kuria mashinani to uguo igacoka igathie na mbere na kuga ati mbia iria riona stiko korwo ci concentrated o haha iguru haha ha governor ika ni kuri kigina kinini gikurukio ginya kwi MCAs nigetha MCAs na umahote gwika oversight tondu thina uri ukoretwo kuo munene na handirenda kwaria ta mundu wanakorwo thiini wa county assembly ni ati ukienda kaundu gekwo gwaku ukorwo tu kahinda-ini kau we mutiriguithania na governor uria wigite-ini wina mutino munene muno tondu no muhaka uthii uturirie governor ucio maru no muhaka uthii umuthaithe umwire ni andu akwa maranjirire farana ndiragereka na ungiaga gukorwo mutari mutu omwe governor ndangiguthikiriria na in fact ni aguthii nginya mashinani utari kuo na athie twe ni andu arathikiriria tondu onake no aragithi mashinani na ikare hau nere andu mathina macio mothe muranjira ni MCA wanyu ndari anjira na no ukorwo turite ofisi-ini iria umwiraga maundu mariko maundu-ini macio na koguo ni ngona ni rageria kurehe kihonia ona kuhe MCA independence iyo ya gwiciria na guthurima projects ya county tondu ukimenyaga wina kigina hatiri bata ugithii ugagituririe governor maru nigetha wikirwo maundu gwaku ni ugucoka gwaku committee iria muthondekete ya wadi warie nao umere hi tuthii public participation itura riria aria maratwirire thina wao ni mai
aria maratwirire mena boa hole marenda omibaibũ aria maratwirire farasi yao cingitua kurorwo ri magithondekerwo na no kilomita 4 kana 5 ri mathina mao ni mathira riu koguo ni ngeciria report ino ni irageria kuhonia mathina maria maingi marari na devolution niguo aririirie nginya uhoro wa ndereti ino ya governors na deputies gukorwo ni marari na conflict nene muno kwa kahinda kanene riu deputy governor ni aheo role undu urio ningi urangenia muno ni ati tutinani na county ya Nairobi na riu ni harari no gwati muno ni kurikana kurari na ndereti ni no gukorwo hihi NMS ni irageria kuoya ma functions ya county ya Nairobi na riu ni kuratwika riu ona county ya Nairobi no igukorwo itigitwo o uguo na gucoke guthondekwo riu Nairobi special status ndenda twabe tuthi Bomas ni getha tugicokereria muthuri ti mwathiaruri atiriri katutangĩambĩrĩria thaa ici kwĩna political goodwill katutangĩambĩrĩria thaa ici ni getha tucoke tuthie maũndũ macio mangĩ no nĩ tũgũkorwo tũgicokereria twambe tuthie ĩmwe kwa ĩmwe nginya kuria Bomas of Kenya tukorwo tukinyitanira na mwandiki witu no ngari wa Kamau na ũthiĩte na mbere na gukorwo akiamba hema mwena ũcio ni getha akorwo agĩtũmenyithia maũndũ ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra no ngari wa Kamau mwĩrori nĩ arenda kũmenya harĩa maũndũ makinyĩte mwena ũcio meharĩria marĩa maragĩthiĩ na mbere rĩngĩ no ũkorwo ũgĩtũhutĩria ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio kwa ihinda rĩrĩ na ũguo ngorwo ũgĩkũnengereria mwaro ũyũ Thengio muno makiria maina kihumo no togwa ikigweta ntukunyitanire hau gabere twigutariria maundu ria magitarie mwena uyu wa Bomas na kwa ihinda riri gutikire maundu maingi maragithie na mbere na twikinyitanire nawe magikiuma mathaini ma thaa 2 na thaa ici ni thaa 3 twetikite ndagika ciganona na gwikinyiria thaa 3 niguo ageni megwibatie gukorwo magikarite tethikana a Kenya aria magikinyitetwo ageni mwena uyu wa Bomas ndia igongona ria kuruguria riboti ya BBI gwikinyiria thaa 3 megutanyitwo gukorwo magikarite thi nigetha kinyeria thanya igongona riri rikihurwo shafi no kwa hinda riri otogwekirwo ikionio ni moi wakwa wa bishani ukorwo ikiona ati itenyingi tire ragi karwo ikionania ati namba ya kana a Kenya ingi matikire maragikinyia mwena na thenge wa ikorwo makiritwo awekinyeria thaa 3 mwikorwo magikarite thi nigetha igongona riri kiambiririe gwikinyeria thanya ugu nigo mundu matari kwa hinda riri no tugutaririe hau gabere ni hindi mehariria maragithie na mbere amwere mekorwo magikinira ageni na gwikorwo magikirumbuya Kenya gwa ikio ni nyimbo ni hindi maragithie na mbere na gukihariria na njira igwete nigetha igongona riri gikiambiriria kwa ihinda riri maina otogora ikiona ti mundu maingi maragithie na mbere togagikiona andu no maragithie na mbere gwikingirwo na gutwikani na njira ya kahora guko mwena wa Bomas na handu gamete maina kihumo ni ku mutongoria wa bururi mutongoria wake makia UDM Raila Odinga na udumwe na atongoria gemwe korwo magikara thi na ona gutwika kurio guoja wekire na Kenya ngima ikinyitetwo ugeni tugutariria hau gabere ni ati namba ya andu aria magitanyitwo wekorwo magikinyia mwena uyu ni andu 3,000 na hangiro gamete wekorwo na andu makiria ma 1,000 na kuoja wekorwo wikinyita kana andu aria angi kana Kenya aria angi makorwo magikara mwena ucio na kwa ihinda riri jetikiria tu maina nyitanire na mugeni nigetha twikorwo twigithathaura na njira ni oro nini tu kana na ndagika nini twikorwo twigithathaura mamwe ma maria magikire thiini wa report ino ya BBI na twikorwo tukinyitanira na mundu gwetwo Charles Munyui ni mutaramu wa maundu megie uteti undumwe na maundu megie kiwatho no wakiri ogwa ni njuni akihugereire na njira nene muno makiria thiini wa maundu maya ma report ya BBI thengi muno makiria Mr Munyui na oni muthenya gwa mwanya muno makina ngai kina ni wegikinyitie muno uyu gwa Bomas Kenya uri na kuria nja atanye maundu mariku guko Bomas nyambe njuge muthi niguo report ino irarugurio officially tondu yaneanirwo githi no ndiraruguritio ni kuonania riu document ino umuthi niguo officially gukorwo na andu a Kenya othe na makirore maundu macio mana na kiria ingihoya mu Kenya witu mwiroreri witu ni atige kurumirira uria andu a siasa marauga na politicians no horo wa siasa arore nyamu ino ina maundu mana ino horo wa policy iria ciagwo no gucenjia niguo muturiro wa andu ikara na njira ria yagirire ino horo kunaine na administrative issue kana mwikire wa maundu ino horo wa mawatho marabatara gucenjio kinya gwikira mawatho mangi meru ati kinya horo cio wakugo rights cia andu iria cia article 43 economic and social rights ati wewe na warwara waguthirwo ni ngari kana wagea na accident agakan wago no kuingirio agakan uthondekwo atari mundu urakwira ati we nduri na deposit ya nganduri na kinya riro ga stabilize ati warwarira hari ugima wa mwiri waku ni urarwo ni rights cio under article 43 uhoro mai ma kunywa maria magirire uhoro konaini na irio cia kuria cia ndokoro no aria kiria kiagiri na indo cia nutrition
maundu macio ni right ya mundu Kenya othe under article 43 irekirirwo horo wa kinya ikaheo ruhonge rwa guthuthuria make sure ati thiini wa county government na national government right iyo ni atuika ya gukinyanira tondu ndirakoragwo nondu ona thaa icio ungigia na accident kana urwarire haha utwaro thibitari ya private ukwirwo wendwa go guthondekerwo ku utari na mbeca njuge andu marore nyamu ino maundu macio administrative marore maundu macio ma mawatho maria maguthondekwo mabunge maguthondekwo meru na maria meho macenjio on course na makirore maundu makonaini na katiba maundu maria twagirwo ni gucenjia thiini wa katiba tondu katiba nayo yugite no micenjie no he maundu tangicenjia utagerire through mutaratara wa referendum koguo twirorere maundu macio mothe na mukenya ahinguke arore agicoka riu kuria ciuria na kurania haha harathire atena atari reka tukorwo turorete na twambe tu clean slate maundu maria twiritwo ni horo wa politicians Mudogo to munyu ndaigo watariria na njira ndikiru muno makiria maundu maria mari thiini wa report ino ya BBI tondu wa mbere ukiri wakiri na ndejo report ino ya BBI ni gukinyeire no ndakorwo ngirora imwe cia report ici na nejwe akinya nimekorwo magikinyirwo ni report ino ona gutwika shosho we kuri ogwo mwena wa Kiambu na hihi ungi ukiri kuri ogwo mwena wa Murang'a na raikirwo we thomere report ya BBI ndugeterere munyu ya guthomere okia kwire kiria kiri thiini hihi hari fata wa report ta ici korwo igitaririo na njira na ruthiomi ruria andu megukinyita nejwe mutaratara umuthi muthenya wa umuthi document ya reke utuika officially launched ni gukorwo the two principals president na prime minister nimeukiajia mutaratara wa mwikiro wa maundu moving forward but I know the technical team ni rabanga horo wa guthomithia andu kana kwarĩria andu horo riu wa maundu maria me thiini wa document town hall tweherie horo wa micemani ya siasa tondu undu wa siasa arugamaga akauga uria andu marenda kuigua ni gukona town hall meetings kuria ona shosho uria mukuru kana uri ohana atia eguka erwo na ruthiomi ruria araigua maundu maria me undu-ini na ikorwo he andu kuiguite mwana ucio taramutwarithia na njira iria njega ri ni egukorie na haha tondu ndirerirwo ni mwana wakwa kana ni mwana ni kanitha-ini turerirwo uyu na hahana atia na ni igwikwo bururi wothe the 47 counties ti ati oro guthii ruo rike oro report ina ima officially ni gukona mutaratara ucio wa town hall meetings andu mathathaurirwo na merwo ni maundu mariku me thiini wa report ino ni juno akorwo kihutia maundu matiganete mundu gwitwo Munyuina ni kuri maundu maingi makiri thiini wa report ino no kiri andu moete na magatengera na kio ni uhoro wegie guthondekwo gwa ituru aingi hihi na mundu gikirena na kuo gwa mucii Kenya wa kawaida murimi wa macani aroria niere haha njikirirwo na njira iriku nyambe njuge ite icio iratuika ithondeketwo ri ona cio ciri ona undu waguo tondu nuririkana o hindi ya githurano iturwaga na bururi wa kurina na njira nene muno riria Kibaki manyitanie na Raila Odinga aheshimiwa his excellency Uhuru Mwai wa Kibaki ona kon magire na thogothogo no kunyitanira ku manyitane niguo economy itu ya kurire GDP na njira nene muno nironire thaa ici Uhuru Muigai wa Kenyatta maranyitana na Raila kinya makahitukia maundu matangirahitukire na wakora kinya mikorere tuiyaga mbere cia muingi niretigera oro wa kunyitana nikio rona kinya onaguo wina bata ona waigua ite ici irathondekwo gite kia prime minister number 1 gite kiu tuturite twikirite tugekiraga na njira itari na watho uria wagiriire ona hindi ya Kibaki na hindi iria ingi ngauga twanjie kuraita icio ni ati uhoro witu democracy itu itige kuhana ta iria tukovagia na kuu tondu eko twahitania ni tukaa tugacokanirira ri ukona Raila mararwaga na Uhuru ge siasa no ni macokanirira ri rucio Ruto marari no ni mathii mwena uyu ungiri niki kiragiria twikire uhoro ucio watho-ini niguo we wacinda president ungikorwo kinya kiama kiria kina kio ndikiti na majority ri gutire undu muru gutwika kiama kiria kina majority ni kio gioka pura na prime minister niguo maundu agenda ici ciuke itukane na ndukariganwo mundu ucio no ngirakario niwe wi president bado ni ukumweheria gukio ungi ngauga Wanjiku ni aririkane ndari horo wa socio economic rights ati kumanagia na riu mbeca iria tutindaga tukinegenaga cie thirikari ya bururi tiroka macinani na county riu irongerwo kuma gicunji gia 15 ciuke gicunji kia 33 inyihite muno na mbeca icio gicunji kia 50 kwa igana gia cio ri inyihite ri irathio o ward ikorwo na mutaratara wa development tikuriha mishara tiki mutaratara wa development 1450 words o mwaka ni irekorwo na project irathii na mbere ikonaini no horo kuria wa matura na ni ngirigasha ni horo wa mai ni horo wa thukuru ni horo wa maundu macio mothe tutingituika ati maundu macio mothe marerwo ati no horo wa itiri reke nikio ndoiga maundu riu nituguthie ni kwenda riu face yo engere niyo ina bata muno andu mathathaurirwo mamenye maundu maria makwirwo na maria makuhenio na maria magukirwo ni andu a siasa na muno ni ndireciria tungihoka technical team tuthikiririe ri no maundu maria orerwo thaa ici manyite
wakinya horo wa civic education iyo kana uhoro ucio wa guthathaũrĩrwo ri morie niguo uigue uiganĩire nĩ ndeto ĩrĩa document-inĩ ĩno. Thengia mũno makĩria ũcio nĩ Charles Mũnyiwi na nĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ watho na no wakiri nĩkĩo ũrakĩigua gĩtũtarĩria na njĩra ndikandikĩru ciĩgiĩ BBI na mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo ndingĩra gũkĩrĩkĩrĩria tũtarĩtie na ũmwe wa ayuthi arĩa magĩkinyĩtie mwena ũyũ kĩũria oro kĩmwe tu nĩ mũtũrekio riboti ĩno nĩ ĩkĩmũrĩkĩte mbeũ njĩthĩ na njĩra nene mũno makĩria. Thengia mũno makĩria Chege na no korwo gĩtũtarĩria hihi inyuĩ nĩ mũiganĩire na mendekithia marĩa maheanĩtwo thĩinĩ wa riboti ya BBI magũkĩria mbeũ njĩthĩ. No njuge atĩrĩrĩ BBI nĩ ĩgeretie mũno gũthorora tondũ nĩ ambĩte niĩ ngoragwo ndĩ mũrutwo wa university ngoragia kĩama kĩa arutwo arĩa maumĩte Central Kenya gĩtagwo MKUSA. No njuge one thing BBI na handshake nĩ yambire kĩrehe ũiguano nginya thĩinĩ wa thukuru gũcoka riboti kuma tondũ nĩ he maũndũ maingĩ mũno mararorio tondũ ngĩrora ũhoro wa HELB mũrutwo wothe nĩ araheirwo grace period ya mĩaka 4 atĩ warĩkia thukuru nĩ ũraheo kahinda ka mĩaka 4 ũkorwo ũkĩamba gwetha wĩra nĩgetha wona wĩra ũcoke ũhote kũrĩha HELB yaku. Ũngĩrora he kĩndũ kĩngĩtwo biashara mashinani. Biashara mashinani ĩrarongoreria mũrutwo kana mũndũ mũnini tondũ wakĩrĩkia thukuru nĩ ũkũhota kwandagwo kaundu kau ka biashara mashinani utraino uheo capital wambie ka biashara gako. Koguo mũyuthi wothe kana mũrutwo wothe warĩkia university hena kaundu angĩka he kaundu kangĩ karaheo ka mĩaka 7 ukaheo mĩaka 7 wĩna ga startup wĩna ka biashara gaku wambia ukairwo nĩ waheo tax holiday ya mĩaka 7. Koguo ndawara wega BBI nĩ ĩtororete mũno ta yuthi na mũno ta students na mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũiguano. Ithuĩ nĩ tũthiĩte twĩ university tuonete maũndũ maingĩ mũno tũhanĩkĩire tondũ maũndũ marĩa monaga makĩhappen nginya na gũkũ nja rĩrĩa kwĩna violence happen nginya university wakorwo tũrahota gũikarania na arutwo arĩa angĩ. Koguo one thing no nyambe njokerie mũtongoria wa bũrũri na Raila Odinga nĩ ũndũ wa handshake na njuge BBI nĩ youth ta yuthi na especially andũ arĩa marathoma tondũ nĩ about the future. Ithuĩ nĩ the future of the country. Thengia mũno makĩria ũcio no mũgambo wa amwe a mbeũ njĩthĩ na amwe atongoria arĩa tũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria nao mwena ũyũ wa Bomas na Maina Kĩhumo ithuĩ tũtirenyenya mwena ũyũ wa Bomas nĩ mũtũgĩkĩre cemba gwĩtigĩrĩra atĩ eroreri aitũ a Kameme TV nĩ makorwo makĩmenya maũndũ ũrĩa matariĩ mwena ũyũ wa Bomas na gĩko yothe kwambĩrĩria thaa ici tũkorwo tũgĩkĩona mĩhang'o igĩthiĩ na mbere gũkĩongerereka Kenya ingĩ magĩthiĩ na mbere gwĩkinyia mwena ũyũ ũndũ ũmwe na atongoria matiganĩte nĩgetha igongona rĩa ũmũthĩ rĩgĩkĩhũrwo cabi. Angĩkorwo rĩrĩ na kĩũria reke ngũcokie mwena ũcio wa studio tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere kũmenyithia eroreri aitũ maũndũ ũrĩa matariĩ mwena ũyũ wa Bomas. Maina Kĩhumo. Thengia mũno makĩria no Ngari wa Kamau no tũgũkorwo tũgĩũka na kũu kahinda gatakĩrĩ coho nĩ tondũ iruga inene rĩtikĩrĩ kũu koguo tũgũkorwo tũgĩthiĩ na kũu nĩ tondũ iruga rĩkĩrĩ mwena ũcio na we mwĩrori-inĩ nĩ wenda kũigua ũrĩa gũkwario mũno makĩria nĩ atongoria mũtongoria wa bũrũri wa kĩama kĩa ODM mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na atongoria yangĩ nĩ njũĩ andũ nĩ marenda mũno kũmenya ũrĩa mekuga kumana na riboti ĩno o ta ũrĩa tũrakĩarĩrĩria kwĩna uwezekano andũ aya nĩ magũkorwo magĩta andũ maikare thĩ makorwo makĩonora riboti ĩno ya mũthia ĩtanoima ĩrĩa gũtũtwara thĩinĩ wa referendum. Ndakwĩra twĩna Mũtonya Njenga twĩna mũthurĩti Alex Mwathi acio nĩ athathaũria maũndũ ma kĩũteti na tũrathiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa me thĩinĩ wa riboti-inĩ ĩno. Ndĩrakũria kana hihi nĩ ũmĩthomete kana nĩ ĩgũkinyĩire na tũraria ũhoro wĩgiĩ devolution nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa tũrerwo mũno ũgũka gũteithia Wanjikũ na hihi Wanjikũ egũteithĩka atĩa. Tũtanoka he Mwathi njoke harĩ Mũtonya kaĩ tũtangĩambia rĩu njuge thabarĩ ndaya rĩ yenjagia na ikinya rĩmwe na no mũhaka process ĩno yanjĩrie handũ na nĩkĩo yanjĩtie nigetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ marĩa maingĩ nĩ hĩndĩ April ĩrokire. Wambere twambe twĩtĩkanie atĩ devolution ĩranjirie rĩu 2013 governor wa mbere athurirwo 2013 MCA wa mbere athurirwo 2013 cabinet ya mbere ya county ĩranjirie 2013 na nĩkĩo maũndũ maya maroka magĩcenjagia kũringana na challenges iria andũ aya marathi magĩfacaga. Nĩ ũkũririkana nĩ kwarĩ na thĩna mũnene mũno wa kuga atĩ ona MC akorwo akĩheo kĩgĩna. Iyo nĩ riboti ithĩte nginya National Assembly nĩ ekagũithio nĩ ambunge. Nĩ ndirikanaga nĩ kwarĩ na attempt ya nginya gũtwara ũhoro ũcio thĩinĩ wa Council of Governors nao makĩrega tondũ matiendaga independence ya assembly ĩkorwo ĩho tondũ mendaga makorwo makĩkinyĩrĩria andũ aya. No kwĩragwo rũĩ gũtua nĩ ũrwatua na rĩu koguo nĩ kĩũndũ gĩtangĩragirĩrĩkĩire na nĩkĩo rĩu kũroka na changes ici na nĩkĩo ũrona rĩu kũrathi maũndũ maya. O toguo Bwana Mwathi akũgwetete ĩno riboti tiyo referendum ti reporting megaigirwo harĩa karatathi-inĩ twĩrwo oya yes kana no. Ĩna maũndũ maingĩ mũno me thĩinĩ wa riboti ĩno mamwe magacenjio thĩinĩ wa bunge na marĩa makarema gũcenjio thĩinĩ wa bunge marĩa marabatara gũthiĩ through popular initiative
no gukorwo no kaundu kamwe tu gagathie hare kiuri gakorwo gikimwe no tikia report ngima maya maige andu marauga ati report ino ndirabatairie guthie kuri andu ni no icenjerio bunge no icenjerio ku maundu macio mothe meho na president akiaria horo ucio hindi ria ari kuria githii ni agwetirie horo ucio na akiuga maria magukorwo magithii thiini wa bunge ri ni magutwarwo ku na nikio nginya gwa kahinda gaka rimwe ni njua president rimwe ni ona haraihu tondu kuririkana ni gukoretwo na changes nyingi muno thiini wa leadership ya senate na thiini wa leadership ya national assembly na macio mothe mekikite magitanya report iriko report ino na nikio iguthie kuria turia tunini turatuika no tucenjerio kuria bunge ri taru tu twa help macio ti maundu ma guka referendum maundu ma kuthondeka national youth commission ti maundu ma guka thiini wa referendum no he maria matagihitukio mutagicoka kuri andu na macio nimo magathie riu kwi Wanjiko nigetha Wanjiko akorio atiriri haha na haha na haha ni toiguithanirie ni hega hatiri na thina gaka gacunji ga 10 hari 100 ri ga 10% gaka kanini gaka kararehe thina ri yagikorwo ni uhoro wa introductions ya iturwa ta prime minister na deputy prime minister cigukorwo cikirehe thina citigagithie thiini wa referendum tondu kuri aria makwendekithia prime minister uyu ona ndari na hinya tondu riu prime minister uyu ri no ta giturwa kiria kina Amos Kimunya kahinda-ini gaka ungikorwo ni deputy prime minister no ta giturwa kiria kina mundu ugwitwo deputy leader of majority Maoka Maore riu koguo ni maundu ma gukorwo makirorwo nigetha hakinye ringi ha muico kuyurania atiriri hena amwe makwendekithia ona prime minister no gukorwo na niagirwo ni gukorwo executive prime minister gikorwo na mahinya kana prime minister utangifutwo ni president riu gwakinya handu riu hagukorwo riu na ciuria icio ri niho riu andu uhoro riu ugathie wanjie makinya ma gutwarwo referendum yes muthuriti mwathi mathina ma Wanjiko ni tumoyo wega ni kahua ni macani ni iria maundu macio mothe maria marathie na mbere ona mboga na waru na gukunya ndarwa kuria kungi na twero ni twareherwo mawega thiini wa counties no ari horo wigi kigina na warie muno getha 5% na uga kihonio na gitiri kigina-ini ni te togirwo gwika na drone report ino teturo boeti report ino jokera haria njanjiriirie gitumi gia gukorwo report ikiuka ni gutuika kuoranirio githurano kioimirari niki gitumaga andu marwe niki gitumaga uchumi wa Kenya hotome mwaka umwe kithurano gitana kinya na mwaka umwe thutha wa githurano kiu gwituika ni githurano na riu andu marathie maracariria maundu macio mangi maingi muno nginya ma help nginya ma getha mundu agiteithike nigetha kuoneke tari kiria nitagucamukirio cienja cia marigo mweterere mahie miaka ino iri ri kuma kwagia handshake ri utikoretwo mundu roiga ng'wi na ng'e utiri mundu ukoretwo akinegena kundi kuonania tutirwa tondu tumenanite andu a Kenya tuturwaga tondu atungurite matwira turwe is very simple resolution yakwa ri mangiroigire tutigucoka kumwira murwe na uchumi wa Kenya ni wikate ni guthi na mbere njoke hari ha Wanjiko utanacoka ha matikio wagira ite marwagira ite which means wogera ite ingi ithatu ri ititeithia to kuri magutigwo nja tora mararwa niki ni aingi muno india Hillary Clinton acindirwo ni Trump ri Hillary Clinton ni acindite Trump na nyamu itagwo popular vote vote ire andu mathia gwika ati ku vote na kura milioni cigana igiri ni amucindire no college etie kiuga hapana akimushinda na ite na ritari rioneka college no riu katiba ya America yugaga atiriri college ni yagirwo kuhika atia ku decide Hillary Clinton yekire atia ari na andu aingi gukira Trump githurano-ini kiria githurano giathira gwatuika no Trump no wamurwo ni gutuika president ri Hillary Clinton acagathia kiuga no wega muno ni ndacindwo agithie riu ro andu gutinda kuga ati mundu mwe aravotirwo ni andu milioni 7 ri it's not a sensible thing ni uracindirwo akiri macindano na mundu wa mbere ni woya kindu giothe ucio giageka atia agaikara na thia gacaria wira uria ngiruta nigetha ateithie bururi tondu gitumi kia atuma urugame nigetha ateithie bururi tucoke hare he kigina giatwarirwo governors kigina kiu gititeithia murimi kahua macani na iria twagirwo kwanjia kurora process iria ingiteithia murimi na mundu mwithi nigetha anjie kiundu gia production
kira kigio gwika atia kumuteithia no twatia tukiarĩrĩria atĩ mbeca cioka nyingĩ nĩ ikũheo ward committee ciheo milioni 30 nĩgetha mathondeke bara macio tuma maũndũ mangĩteithia Wanjikũ maũndũ marĩa magũteithia Wanjikũ nĩ atĩrĩrĩ ndĩna macani mũgũnda ndĩna kahũa mũgũnda karagũrwo atia kahũa gakwa karagũrwo ciringi 40 ciringi cigana 40 gakinya Mombatha gakendio ciringi 1,500 gakendio atia ciringi 1,500 Wanjikũ arenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩ atia kahũa gaka kangĩgũrwo ciringi 500 nĩgetha ona niĩ ndeithĩke to hena cartels cia gatagatĩ iratũma gwĩke atia gũthiĩ ũguo macani ndĩrakũria nĩ ndageti benefit yamo not much nĩ ndĩrakũria marigũ nĩ ndĩrakũria kĩrĩa kĩngĩ na macio nĩ maũndũ marĩa Wanjikũ ekĩte atia ena bata namo niĩ ũngĩnjũria harĩ niĩ tutige mathondeka rĩ ward level nĩ tondũ kĩgĩna nĩ gĩoka kĩngĩ gĩa kwambia nginya iganda cia kwa add value tone kĩaneo MCA rĩ igũteithia atia macani igũteithia atia kĩrĩa cai ũrarĩmwo igũteithia atia iria rĩrĩa rĩrarĩmwo igũteithia atia kĩmwana kĩrĩa kĩna kũrĩa kĩrĩa gũthondeka desk cia cukuru na gĩthondeke quality njega ndaiguire Magoha irakiuga atĩ desk iria ciathondekirwo itiarĩ njega ngoria atĩrĩ hi bilioni imwe na 1.9 bilioni nĩ irarĩirwo kana irio treasury tondũ chances are desk nĩ njũru no 1.9 trillion bilioni nĩ njĩku atia nĩ citĩkĩte na maĩ no twanjie mawĩra ma computer no twanjie mawĩra macio ma imwana nĩ ata tũngĩmateithia meke atia mendere na mbere ĩno ya kuongerera mbeca nĩgetha atongoria mone ohiki kanyamũ gakũrũmwo mũndũ angĩona mwathikũ mũndũ angĩona atĩrĩrĩ ĩkai mũthuri ũyũ mũtongoria ũyũ witũ atarenda tũheo mbeca na nĩguo tũkenete nĩ tondũ ũmwe wa maũndũ marĩa nginya MCA mahũranagĩra nĩ mbeca ici na ndũroneka ta ũkenetio nĩ mbeca icio nĩ tondũ kĩũndũ kĩu nĩ kĩrahithĩrĩra ũndũ ũrĩa wa ma wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩarĩrĩrio ĩno mĩa no twarie maũndũ mega haha ĩtagwo atĩrĩrĩ na gĩthũngũ ĩtagwo poison chalice ũkaneo kĩndũ gĩkũtĩtwo wega mũno no hena gathumu ga gũkũnina tondũ ũrarega kwarĩrĩria maũndũ marĩa magũkoniĩ nĩgetha warĩrĩrie maũndũ marĩa maroneka ta memeku atia ta mena mahũa mega he mũndũ aiguire irakiuga atĩ ona nyoka imwe nĩ thaka mũno na tiria ikorwo hina ngothi thaka mũno rĩ nemwe nĩ roimire irima rĩ ikorwo na ngothi thaka mũno rĩ nĩcio ikorwo na thumu ũrĩa mũru mũno rĩu ũcio nĩguo ndĩroiga gaka nĩ gathumu wĩkĩrĩirwo gakahĩkwo na tũmahũa nĩgetha ndũkarĩrĩrie maũndũ marĩa magũkoniĩ aya ũgĩcomment nĩgetha twinĩkĩrĩrie na nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrekereria rĩngĩ no ũrore kũringana na ũrĩa mwathi aroiga nĩ atĩ mawega meho no kũrĩ na tũthumu no rĩu rĩ twĩke atĩa twambe twoe mawega maya meho kana twambe tweterere he maũndũ merĩ mbona mwathi agweta wa mbere nĩ ũhoro nĩ ageria kũhanithania constitution ya Kenya na ya US na democracy ya Kenya ikũrĩire mĩaka 50 na hanini mũno democracy ya US nĩ ya mĩaka 100 so nĩ mathiĩte itĩna inene mũno no na matanakinya hau nĩ ũkũririkana nginya hĩndĩ yao nĩ ma-assassinataga nginya president nĩ kũiga mũndũ ta JF Kennedy assassinatirwe president tondũ wa ũhoro ũcio wa kerĩ tondũ nĩ ngeretie gũkorwo ngĩthoma riboti ĩno mbeca gũkorwo cikĩongererwo to mbia tu ona cigũka nĩ gũgũcokio nginya functions iria ciothe cia devolvetwo nĩ katiba iria twĩragwo cikoragwo ci schedule 4 ciothe function iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cigĩthiĩ thĩinĩ wa county government cigũkorwo cikĩrehwo maũndũ megiĩ agriculture maũndũ megiĩ livestock maũndũ nĩ worio ũhoro wa kahũa nĩ worio ũhoro wa macani function icio ciu cia ikũrũka-rĩ cigũikũrũka na mbeca ciacio na koguo o county nĩ gũkorwo na challenges kwa mũhano ndũngĩũka kwaria ũhoro wa ũgĩthiĩ Nyandarua ũgũthiĩ kwaria ũhoro wa waru woka Kiambu nĩ ũkwaria ũhoro wa kahũa na macani wathiĩ kũndũ ta Nyĩrĩ no gũkorwo nĩ ũgũkorwo ũkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩngĩ na koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu function icio cigũikũrũka na cikũrũke na mbeca ciao andũ nĩ magũkorwo rĩu magĩthondeka makĩheana solutions ciao thĩinĩ wa county ciao kiugo kĩa mũthia ni wakwa nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ methomere BBI report na report ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno mega na nĩ ikinya rĩmwe he makinya marĩa maingĩ kwĩragwo ona ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya ũkiuma Nairobi ũthiĩ Mombatha ona tuge ũrathiĩ ũtukũ spotlight itawa rĩrĩa wakanagia ithiarĩ gĩkuonagia o fiti igana rĩmwe nginya cigakinya kilomita icio 500 nĩ tuwe kĩrĩa kĩho kahinda-inĩ gaka thutha wa mĩaka gũtirĩ kĩndũ kĩratũgirĩrĩria ona kũhĩtũkia
referendum kana report ino mwaka uyu na mwaka uyu ugitwike rigi Switzerland kuma 2002 ginya 2014 mahitukite referendum maita 10 magicenjagia koguo na ithuĩ no tũgũthi tũkĩgeragia gũthondeka tũtigĩrĩre atĩ kĩrĩa gitu nĩkĩingĩra thĩinĩ wa katiba ĩno. Thengio kĩo kĩa mũico gĩtũteithie nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩrĩa twanjirie BBI nĩ kũrehe ũiguithania wa andũ marũe na tondũ tũtirũĩte mĩaka ĩrĩ rĩ thĩna witũ ti maũndũ marĩa tũraiga na nĩ maũndũ mega tondũ nĩ maũndũ magĩrĩirwo gũthiĩ mbunge marĩrĩrio na mahĩtũkio no thĩna witũ nĩ atongoria nĩ meraga andũ marũe nĩ matige kwĩra andũ marũe tondũ mĩaka ĩrĩ matimerĩte na andũ matirũĩte. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa haha twakinya ndĩrenda gũkorwo ngĩrekereria ageni akwa ona nĩ ndamaiya ndagĩka cigana na ngũmerete nĩ ngũmarekereria gatene na tuma na Mũtonya Njenga na Mũthuriti Alex Mwathi nĩ athathauria maũndũ ma kĩũteti na ũguo nĩguo maũndũ maikarĩte no tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa marathiĩ na mbere na gũkĩyumĩria marĩa me ngathĩti-inĩ no kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na andĩki aitũ kuma mĩena ĩtiganĩte na nĩgetha nao makorwo magĩtũmenyithia marĩa marakunũka mwena ũcio. Wambui wa Mwangi kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a aranjĩra arenda gũkorwo akĩigua mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mũthenya wa ũmũthĩ na igũrũ rĩgiĩ riboti ĩno ya BBI. Ngerekereria ageni akwa ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na Wambui wa Mwangi na Wambui akorwo nĩ ũrakĩnjigua mwaro nĩ waku nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia metumi marakiuga atĩa. Ngatho cia mwanya Maina Kĩhumo na niĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Mũnga ndirĩ na ũru nĩ ndairie mwaki na ndianangĩte kaunti ya Murang'a kana gũkũ metumi ndigi magũrũ nĩ matirĩ na thĩna mũnene atĩ na BBI na nĩ maramenyita mbaru na gũkĩrĩ arĩa marakĩheana mawoni magakiuga nĩ mararegana nayo na makaheana mawoni mao. No kĩroko kĩa ũmũthĩ ndĩrenda tũnyitanĩre na andũ arĩa makoretwo na mawathe arĩa maugĩte matirĩ na thĩna na BBI no tondũ iturwa cia kwamũrwo iria ciramũragwo andũ arĩa mena mawathe nĩ iratuĩkire cia kweherio kũrĩa gatiba-inĩ. Ũguo nĩ wega onao BBI ĩno ĩkĩheanwo ĩkorwo ĩkĩruta mawoni mao na ndĩrenda tũnyitanĩre nao na njoke ngwĩre atĩ onao Agĩkũyũ ũndũire nao no makoretwo makiuga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũire naguo ũkorwo ũkĩiyũkio mũno thĩinĩ wa BBI mũndũ gũbatara kũhoya Ngai wake Ngai wa Kĩrĩnyaga ndagakorwo akĩrigĩrĩrio kana agakorwo agĩtwo marĩtwa matagĩrĩire. Ira nĩ tũranyitanĩire na andũ metagwo Gĩkũyũ Academy kũrĩa mwena wa Rũirũ na nĩ maraikirie ihoya rĩu makiuga nĩ wega mũno ũndũire ũkorwo ũkĩnyitwo mbaru nginya nĩ BBI matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Karanja wa Mwangi na mũthuri ũgwĩtwo Irũngũ. No kahinda-inĩ gaka tũnyitanĩre na arĩa marĩ na mawathe karibu sana gũkũ nĩ gwa Kameme TV ndaigua ũkorora harĩa ndaigua kĩnjĩrĩ inyuĩ mũtirĩ na thĩna na BBI no nĩ mũrona hena kaũndũ mũngĩenda gekĩrwo hau nĩ karĩkũ? Tukwenda ite iria cirarĩ hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Ndaruga kuma Kangema sub county tutunganite gũkũ Murang'a tũkĩarĩrĩria sub county nĩ tũkorwo na rindo ũmwe na nĩo tũcamanĩtie gũkũ Murang'a na nĩ tũronire ithuĩ BBI ndĩ na thĩna mũno no maũndũ maitũ nĩ ĩreheririe o ta ũrĩa society yeheragia maũndũ maitũ tũgakorwo gũtirĩ mũndũ ũratũrũgamĩra kila mahali okorwo nĩ mĩgũnda ĩkĩgayo tũtigayagĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ithuĩ nĩ twakĩgĩire na wathe thirikari nayo rĩu nĩ yanjĩtie gũtũtiganĩria angĩkorwo nĩ gũkĩeheria itĩ iria citũ cia nomination ĩtwehereria na nĩ andũ aya matwaragĩrĩria tũkoneka ona ithuĩ twĩkuo ũrakora ĩrekĩra youth ĩgekĩra atumia no ithuĩ andũ a disability gũtirĩ handũ twa include na BBI tũtirĩ na thĩna nayo ona president ithuĩ no tuge nĩ ekĩte wega no mekĩre itĩ citũ macokie nomination citũ tũcokerie itĩ citũ nĩguo tũhote kwĩrũgamagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Rĩu ithuĩ tũkĩte kũnyitĩrĩra ikundi citũ na nĩguo ikundi citũ nacio cithi na mbere na kũnyitĩrĩra tuthi na mbere kũnyitĩrĩra BBI na nĩ tũgĩikagia kura tondũ ithuĩ ikundi citũ nĩ tũhotaga kũruta andũ nyũmba tũgaikia kura twaikia kura arĩa angĩ no nĩ tũkoretwo tũgĩtiganĩrio okorwo nĩ mathukuru education tũtionaga na njĩra njega tondũ ithuĩ thukuru citũ ikoragwo kũraihu ta ĩrĩa ĩtũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa Murang'a ya andũ a disability ĩrĩ kaunti ĩngĩ ya Kiambu okorwo nĩ andũ a brides matwaraga andũ ao Kiambu nĩ kũ thukuru citũ nĩ tũrenda thirikari nawe tũnyitĩrĩre thĩinĩ wa BBI ĩkorwo maũndũ maitũ nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na tũhote gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere na nĩguo arabu ũndũ ũcio ũngĩ nĩkuo tũkwenda thirikari ona ithuĩ rĩrĩa tũigagĩra lawyers iria amabatiĩ nĩ gũkorwo magĩtũcirĩra ta ũguo korwo nĩ mĩgũnda ĩkĩgayo nĩ tũtiganagĩrio kaigua watigĩrwo mũrũ wa nyũkwa akũrorage wĩna wathe na waciarirwo o ũndũ ũmwe na andũ arĩa angĩ ũgatiganĩrio rĩu tũkĩrĩ yao na ti kwenda twendire gũgĩciarwo twĩna wathe nĩ Ngai waugire tũheo kĩheo kĩu na tũkĩiganĩra rĩu nayo thirikari nĩ ĩgĩtũiyĩkire tige gũtũikagia nja tondũ tumaga nja
tumaga guikia kura amwe marutagwo macera-ini makarehwo magaikia kura. Asante sana. Ni ngatho wina mawoni mega muno ukahaha nani tukirikia na ngatha iri haho ngirora ni ukuona ni maena mawathe nawe ndukiikie o mugweto wambiriirie na ritwa ria Amarita makwa njita Victoria wa Mbui Muiruri kiama-ini giki ngoragwo ndi secretary wa county na ni ngoragwo ngitetera andu a mawathe no nie mwenyewe ndi muhinyiririe nginya mucii riu ngona ona korwo ni ari angi niguo makoma mahinyiriirio no ndi matetere njuge mundu thikari etue tondu ithuĩ tũrĩ ayo no tũtirĩ andũ aya angĩ tondu aya angĩ matitũiyũkagia nginya tũkĩgaĩrwo mĩgũnda ĩyo toguo aigua mũndũ ũcio ũngĩ akiuga tũgayagĩrwo kanuthu thani ngũheo point 2 handũ ha mũgũnda wĩna ĩka 8 no na rĩu nĩ kũnyararwo na kũmenererio tũgĩcoka tũmenererio nĩ katiba ta ĩno rĩ tũtirĩ kũrĩa tũgũgĩkorwo tũrorete na nĩkĩo tũkire tene mũno tani nyumĩte Gatanga nĩ wega mũno na ni wega muno no akĩigua macio nĩ mamwe ma mawoni maria marĩ na mawathe makiuga matirĩ na thĩna na BBI na nĩ maramenyita mbaru na nĩ waigua mũthuri ũcio akiuga we ona nĩ marahũrĩra tharuti ya President Uhuru wa Kenyatta nĩ wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta no rĩu ũrĩa mekwenda nĩ atĩ makorwo magĩkĩrwo hau BBI-inĩ rĩu nĩrĩo rĩendekithia rĩao na ũtangĩkorwo wĩna kĩũria Maina Kĩhumo handũ-inĩ ha mũhũri bica witũ Alfred Maina wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ Retwa rĩakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Agio makiria wa Mbui nĩ tondũ wa gũkorwo kĩaranĩria na ithuĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a kũu njugaga nĩ mũciĩ na nĩ kũndũ ndĩte mũno makĩria. Ũguo mawoni macio nĩ mawoni tũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmoya na ũritũ tanie kĩobe nĩ tondũ nĩ kuo mũciĩ na muciĩ gwakĩario nĩ gwakĩario nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe wa Mbui nĩ tondũ no nginya ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere gũteithĩranĩria makĩria mawoni ma mũingĩ mwena ũcio kumana na riboti ĩno ya BBI nĩ tondũ nĩo marahutio nĩ ũhoro ũyũ na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ tũcokereria rĩu ningĩ na nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte marĩ thĩinĩ wa riboti ĩno. Ndakwĩra maũndũ marĩa makuĩtwo nĩ riboti ĩno ona tũngĩgĩa na mũthenya mũgima tũnyite ũndũ ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ. Maũndũ marĩa marĩ haha nĩ maingĩ mũno makĩria tũtingĩhota kũmarĩkia na mũthenya ũmwe. Ndacokereria na wakiri Boniface Nyamo nĩ wakiri tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ megiĩ watho hena wabici ndĩraigua ĩrathondekwo ndiramenya atĩ anga president egũkorwo ena mahinya nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na twĩna Ngũnjiri Kariuki nake no mũthathaũria maũndũ ma kĩũteti na maũndũ megiĩ ũtongoria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao ikereka rĩrĩ twagĩũka na no tũgũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa bunge nyambe nĩ mũnyite ũgeni mũno makĩria. Asante sana na twire mwiroreri thank you muno ni gutwirorera no mbere ya tuthiite mbere ni ngugeithia andu a Kasarani kuma Kamuru Ruai Mwiki na kuria Santo ni mekundumite ngeithi na ni marerorera muno thank you karibu. Yes, thank you muno bwana Maina Kĩhumo ni ndakena gukorwo guku gwa Kameme TV muthenya wa umuthi ngeithie andu othe a Murang'a kuria constituency ya Maragwa gicagi gitagwo Itaga ni njui me mitambo-ini kuria mikawa-ini broti hari oguo haitu athuri magitwara iria umuthi ni mararora uria bururi urakorwo githie maundu megie BBI na muno muno aciari akwa my dad Mr. Ngunjiri na my mom metagwo Miri wa Mbui my brother Eddie na Kinuthia jesi yothe a John Kirima na jesi yothe ya nduthi ya mwena ucio twi hamwe muno niguo tukorwo tukirora maundu maya na reke ngwire you guys umuthi mwe very sharp ngwiciria ne weakness yanyu to ni ngoretwo ngikimurora uguo ha na haria ndagikena muno na shukran. Karibu sana. Yes. Ona wewe ndutigitwo na thutha. Asante. Ekira ta mu Nigeria. Na twacemania na senator Mwaura haha ajuria atiriri Kariuki tondu ni wikiraga uri we ukoragwo we left